Rĩrĩ thirikari yakĩrĩirie bara ya kũhĩtana na ũrugi, ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, aikari a Kenyatta Road marĩ na thĩna ũngĩ igũrũ wa ũyũ. Tugeretie gũthiĩ kũ, tukageria gũthiĩ kũ, no njohi ndĩrathira. Na kwanza kirabu kĩ haki gĩtwo reri-inĩ. Koguo mwana anyua araringithio rĩrĩa agatora cakahora. Aringithio harĩa cuma tũtiũĩ kũrĩa aracoka gũtwarwo. Aikari aya magagĩtio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ inegene rĩrĩa rĩrauma irabu-inĩ iria irĩ mwena ũyũ, oho igĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri na kũrwo nĩ mbeca cia nyũmba ciao, amwe akombori aingĩ nĩ mathamĩte kweherera inegene rĩrĩa rĩramagithia toro, na amwe ao magakorwo makĩnyua ndawa cia toro nĩguo mahote gũkoma matekwĩigua. Gĩakũ twambĩte kwĩrwo kĩrakũ gĩkĩenderio kĩa nyama cia ngũrũwe na no kĩorana na gĩtĩtwo marĩtwa ma mbucĩrĩ ya nyama ya cia ngũrũwe. Ũguo nĩguo ene kĩrabu kĩu mambire kwĩhitha na tũkĩandĩka marũa, tũkĩandĩkĩra andũ a NEMA, tũkĩandĩkĩra andũ a county government ya Kiambu, tũgĩtwara marũa Juja, tũgĩtwara marũa Thika na magĩtwĩra nĩ mega make sure kĩrabu kĩu gĩtinahingũrwo. Watu hata hawalali na ni nyumba iko na watoto wadogo, watoto wa kuzaliwa, na hata ndio mnasikia serikali kukisemekana kuko na ugonjwa ya roho, sababu hiyo kitu inara ikifanya dudu hata roho ya mtoto na ya mtu mzima inaendelea na kugojeka. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na wathani wa matũra matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner wa mwena ũyũ na macibũ, aikari aya maugĩte irabu ici iria irĩ na marũa nĩ irauna ihoto cia aikari na kũmagithia thayũ, na oho marĩ na guoya atĩ ciana ciao nĩ ikũgucĩrĩrio ũnyui-inĩ wa njohi, amu irabu ici irĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Wanapiga makelele, wanaenda kwa barabara wakipiga duru, na sana sana kuna tabia zinafanywa hasa huko na hawa wakunywaji pombe wale wadogo, manner of dressing, manner of ile vile wanafanya vitendo vingine huko nje ya bar. Ni mambo ambayo ukiwa mzazi haistahili kufanyika katika residential area. Oho maugĩte marĩ mogwati-inĩ magũkorwo na thĩna na mandĩki, amu maroka kũrĩa mandĩkĩtwo maita maingĩ matindaga magĩturuka nĩ toro nĩ kwaga gũkoma wega. Maugĩte mbere ya irabu ici ihetwo marũa ma kũruta wĩra, mũingĩ ndũkoretwo gĩkuruhanio ta ũrĩa watho ugĩte. Rĩu makĩũria irabu ici ihingwo kana icenjio ituo cienderio cia irio. Jaribu sana, hata chifu au tumejaribu, hata chifu mwenyewe, hata Juja tumeenda polisi. Tumejaribu njia yoyote na ndio sasa siku ya leo tumejitokeza tujaribu kuona tuone kama tutasaidiwa. Mateta ma aikari aya mokĩte rĩrĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi eranĩire gũkanja marũa ma irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na nyũmba cia gũikarwo hamwe na mathukuru nĩguo kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Ninataka tu muone vile niko, ndio at least mtu akiulizwa ama anajua mwenye Fox Center ni mimi. Yule mtu labda mmekuwa mkibiru na yeye si mimi. Aikari no moe mkono sheria mkononi mwao na no tufuja kinya kirabu kiu tukiherie. But we don't want to go that direction, na nikio turarumirira procedures, nikio tukoretwo twi very patient nigetha thirikari egeria ũrĩa ĩngĩhota ĩtwehereria thĩna ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.